Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio Peterson Kinyua Kimani thutha wa mbũri cia Kenya kũragwo nĩ nyamũ ĩrĩa marekwa nĩ ngarĩ itũra-inĩ rĩa Kaharo Mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa ũrehete wagagu itũra-inĩ rĩrĩ. Muthĩ wa ira mathaa-inĩ ma mũthenya nĩguo marakorire mbũri ici 4 ciũragĩtwo kũrĩa iratheceirwo ngingo-inĩ na kũnyua thakame, magĩtwarwo hathara ya makĩria ma ciringi 60,000. Mbũri ici nĩ tũthiĩte hathara tondũ nĩcio mũndũ ararĩithagia hanini tũkendia tũkarĩhĩra mwana cukuru, rĩu ona rĩu tũtiũĩ tũkũrĩhĩra na andũ, rĩu mũciĩ nĩ ithiĩte kũingatwo cukuru. Mbũri icio nĩ ciarĩkia kũgũra, reke njuge mbũri ĩmwe rĩ twendetie twendagia 15,000 harĩ mbũri nyonge kamathabu rĩ nĩ ũkorwo nĩ ta hathara ya kuma 50,000. Na kuona na iria ingĩ irĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo rĩu macihithĩte nyũmba-inĩ iria marakoma. Nĩ kũrĩ aruti a wĩra moka kũruta wĩra gũkũ na rĩu mena guoya nĩ ũndũ ona ta rĩu nĩ ũrona mena ibanga aya me thutha wakwa na mokire gũtua kahũa, rĩu nĩ megwĩtigĩra. Na kuona atĩ kaingĩ marĩmagia kahũa-inĩ kũruta wĩra no thĩna, magĩtigĩra maya gũcemania na nyamũ ici, na rĩu no mathire marĩ na methaĩte na mabanga, atumia hamwe na athuri. Mbũri nĩ njũrage, tũtiramenya nĩ ndũĩ, rĩu twathiĩ mũgũnda no tũrĩigua guoya tũtirabota kũrĩma, tũkeyũria atĩrĩrĩ andũ aya matiũke methane na nyamũ ĩno nĩgetha tũkĩbote kũruta wĩra witũ, na tondũ ciana no nginya tũtware cukuru, ingĩ iratwarwo ona gũkũ Getuya, iria ingĩ mũtira tũkarigo tũgũtwara ciana cukuru kana nĩ wĩra tũkũthi kũruta. Guoya ũyũ ũtambĩte nginya kũrĩ ciana igĩthiĩ mathukuru-inĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ, kuna no mamaumagaririe na macoke mamagĩre mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Gũkũ ciana citũthiaga cukuru o mũtira primary distance nene piũ, koguo ciana ciumaga gũkũ thinacara kana thaa 11 ketha ikinye in time, koguo nĩ tũraboya ũgitĩri. Rĩu nĩ mahoete thirikari kũgerera rũhonge rwa kũrĩa nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩka mĩtũkĩ gwĩtana na nyamũ ici maũndũ mataneha makĩria. Na no tũrie thirikari ĩno ĩtagwo KWS wagerie gũka haraka mũno ũrĩa kũngĩhoteka methe nyamũ ĩyo tondũ no ĩkorwo ĩna hathara nene mũno. Mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ Mũrĩithi Gĩthĩnji nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, akiuga rũhonge rwa KWS nĩ megũkorwo makĩhĩtana na nyamũ ici ĩndĩ akoria aikari kũgĩa na wĩmenyereri. Nĩ tũgũbuatĩra ta thirikari, koguo aikari a area ĩno ya gwakwa makorwo me macho mũno nĩ ũndũ wa nginya ciana iria ithiaga thukuru, tondũ probably ngari no ikorwo ĩroĩria ciana igĩthiĩ thukuru maciari maka make sure nĩ cia akampano kana nĩ maciĩkinya na hau kĩrĩa ngĩti-inĩ ya thukuru. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kaharo Mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.